Ni igongona rĩa kũrathima mawakiri arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ kanjũ ya athuri ya Gĩkũyũ ya Kikuyu Council of Elders. Rĩu ngwatanĩro igĩrĩ cia mawakiri arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Na Kenya Martha Karua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni makĩnyitanĩra na kanjũ ĩno ya athuri makĩhĩta gũtigĩrĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ matinanyamario nĩ thirikari. Tũririkanage twĩ Gĩkũyũ atĩ itarĩ tarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũma ĩmwe. Twĩamba tũcokanĩrĩre twethe mawega na twĩgitagĩre rĩa tuona thĩna. LSK nĩ ya mawakiri mothe, no mawakiri ma Mount Kenya, Gĩkũyũ, Embu na Meru no mwaka onao manyitane tondũ kwĩna mathĩna ma kĩmwanya. No mwaka twĩbange tondũ tũngĩaga gwĩbanga nĩ tũgũcoka thutha mũno more than 20 years ago nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona. Mwene nyaga tutiragwatha Wiki ngono na kũhingĩrwo kwa athuri na atumia akũrũ mũthia-inĩ wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku mwena wa Murang'a gũkoneka gũkorwo kũragucĩrĩirie ũrũmwe ũyũ wa rũrĩrĩ kũrĩa ikinya rĩrĩ gwetetwo ta harĩa mbugi yatereire mũriha. Nĩ tũroĩ nĩ twerekeirwo kĩbiacara, nĩ tũroĩ nĩ twerekeirwo maũndũ-inĩ marĩa tũtindaga tũgĩka o mũthenya, no tũtirecirĩtie atĩ no tũkorwo tũkĩthĩnio nginya harĩ mũndũ wĩcirĩtie ũndũire wake. Tũngĩtara atumia arĩa maranyitirwo na athuri Murang'a nĩ ũndũ wa kũboya kĩũndũire. Tũruga tũtirĩboyaga rũtha. Nĩ maũndũ twaciarirwo tũĩ na tũtigũtiga. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Wachira Kĩago, gũikio ngono kwa athuri aya na atumia arĩa marĩ igoti-inĩ ona rĩu nĩ ikinya rĩonanirie thirikari ta thirikari ya gũthagathagia Kenya. Rĩu mawakiri aya makĩhĩta kwĩhanda na kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Tũra kũnyitanĩra haha rĩa kwĩragwo itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Hau niho twerekeire. Agĩkũyũ tũtiũmenyaga atĩ gũcemania nĩ kĩndũ kĩngĩrehe thĩna. Kũringana na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa president ngwatanĩro-inĩ ya mawakiri ya LSK Njoki Boshe, thirikari ĩrathiĩ na mbere na kwagarara ihoto cia Kenya ona thengia ya kĩhoto kĩao gĩa kwĩgiritania na ũndũire wao. Angĩkorwo mau nĩ mahĩtia rĩ nĩ magĩoke magĩtuohe ithuothe tondũ arĩrĩ nĩ tũĩ watho na nĩ tũkũrũgama na watho na nĩ tũgũtetera watho. Tutikuhoa na tutigwetigĩra. Aingĩ ona arĩa mareyumĩria na namba nene mũno kũhũranĩra aciari aitũ na cũcũ na guka witũ nĩ kuona nĩ mbeũ njĩthĩ. Atongoria arĩa athure kuma gĩcigo gĩkĩ no marutĩtwo mahĩtia nĩ gũkira rĩrĩa arĩa mamacagũrire marahatĩrĩrĩka. Rĩu makĩrutĩrwo rĩtana rĩa kwĩhanda rĩrĩa rĩothe kwagĩrĩire na gũtetera ihoto cia andũ ao. Na inyuĩ nĩ mwatwendirie thendi nyanya ota Judas na mahĩtia marĩa manene nĩ atĩ maitũ anyitwo na cũcũ manyitwo Murang'a mũrorete na gũtirĩ wanyu twĩtwaigua kĩaria kana agoka kũrora kĩrĩa marĩaga na mararagati. Oho thirikari no rotetwo kumana na mũtugo wa kũnyamaria Kenya mahinda kwa mahinda. Rĩu bajeti ĩrĩa yendekithĩtio ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 nĩ rĩrũgamire ciringi tiririoni 4.2 ĩkĩgwetwo ta bajeti ya kũrika mũhuko-inĩ wa Kenya na makĩria ona thengia ya gũkorwo matoretio nĩ magoti. Matanya ma thirikari ma kũngania igoti, matanya ma Sakayo ti matanya mega. Arenda gũtuongerera mũrigo mugongo o ũrĩa unĩkĩte. Tũkũruta Mũgĩkũyũ ũkombo-inĩ ona bũrũri ũyũ nĩ tũkũkũra ũkombo-inĩ wa Ruto. Handũ-inĩ ya Kameme TV Retoraka nĩ Mbataro wa Mwangi.